Thirikari nĩ gathĩkĩte rĩngĩ mawatho na mitaratara ya mũrimũ wa COVID-19 arĩ njĩra ya kuhitana na mũrimũ ũyũ ũtanatherema makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Fellow Kenyans, Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio ũmũthĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri arĩ thingira-inĩ wa iregi, nĩ ahinyĩrĩirie kuga gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũriamũkagira motungata mothe ma thirikari atarĩ na karembeko ka maniuru na kanua. and to enhance civic responsibility, the national government and county governments have today resolved that going forward, services will not be rendered to anyone who does not abide by the Ministry of Health protocols, and in that regard, I call on the private sector to join the government in the public sensitization campaign dubbed No Mask, No Service. President ningi nĩ athĩte honge cia ugitiri bũrũri-inĩ gũthondeka kamiti ya mwanya ĩrĩa ĩrĩtigagĩrĩra mawatho na mitaratara ya COVID-19 nĩ yathingatwo na kinyi kũrĩ mũingĩ wothe wa bũrũri. Itua rĩrĩ rĩgĩũka thutha wa kuongerereka kwa ikuũ na namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ maita mana kuma mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ gũkĩringithanio na hau kabere. Provision of adequate PPEs for healthcare workers and continuous implementation of infection prevention control measures and the provision of piped or portable oxygen. Nacio thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtio gũtigĩrĩra ciĩna indo ciothe cia kũgitĩra mũrimũ ũyũ, gũkũ president akiuga angĩkorwo kwĩna kaunti kwandĩkithia wongerereku wa namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ ĩyo ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũhingwo nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema makĩria kwa mũrimũ ũyũ. The national government will consult the affected county to issue localized lockdowns and movement restrictions as may be necessary to stem the spread of the disease. Oho president nĩ orĩtie thirikari ciothe cia kaunti gũthingata mawatho mothe na mitaratara ya COVID-19 na kuoya ndeto ĩno na ũritũ nĩguo kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri. As a country. Asanteni. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.